Thutha wa miaka ina ya kwitungumania bururi-ini wa ugeni, Joan Wanjiku ararigiriirie guikara thero kwa ihinda ria mweri umwe atekumenya no wao ukauma na njira kumwitika mbu. No umuthi gikeno giake gitingihithikire akirangithia maguru make tiri-ini wa bururi wake. Thina wake wambiriirie thutha wa kandarathi yake na mumwandiki wa mbere guthira, akiuga thutha ucio agwire moko-ini ma andu matari tha. Uthambie nyumba na ti rumu igire ni rumu 10 hwaini umicokere gutire mundu ukinyire gukoma ni thaa 6 cia utuku, so nie ni ndaremirwo. Kuma mumwandiki umwe nginyagia uria ungi, Wanjiku agatariria uria muturire wake wacenjirie. Uria ndekaga ni ndariraga muno, ndaririkana ndiahitirie mundu na ndiri undu muru ndekite. Na riria thina wehiriirie kuria eciritie nikuo ekuona uteithio, athire agikora maundu ni mugaru na handu ha guteithika agikorwo gwati-ini ona makiria. Njetereire gusainirwo code, ndonire thigari cioka cia immigration nicio ciokire, na hindi iria ciokire ikinjira no nginya ithie nanie. Aratariria muturire wa kuhingirwo bururi-ini wa ugeni ni undu muritu, kuona guku gutire wanyu ungiuka gukurora. Wa mbere Kenya ithu tutire na embassy, Kenya tutire embassy Jordan. Ni andu aitu manjethere mbeca uria nguinuka. Apart noguo he karatathi karenda gusainwo kou, andu aitu mamenye kuria mekuruta mbeca karatathi kau gasainwo. No ona kuri uguo kuhitukira uteithio wa arata ari hamwe na MCA wa guthukio bunge-ini ya kaunti ya Kiambu Mase Nugari, riu Wanjiku ni ahotire gucoka guku bururi-ini kiroko kia umuthi. Okire tene muno akinyire na ndege ya thinacara uguo tuma airport ni ndimui riu ni wakiona tukigira mundu tutimui twina pasta tutire thimu tugutongoragio ni roho. Nugari agicokeria ngatho aria mareyumiririe guteithiriria Wanjiku ona matamui. Muiritu ndari na mbia gutire kindu ari nakio, tukienjia process riu na andu acio mena kou tumagatwira tukuhang'o na kundu nginya onire-ini uyo twacangire mbia nginya iria turarihire ndege niguo akinye guku. Na ona gutwika ainukire moko matheri, arauga ndangitara hathara kuona kuri na umithio ihinda-ini ria miaka ina iria ararutite wira. Ndineka maundu manene. My dad akoragwo murwaru murimu wa cancer ya thakame na ndire na kindu ndainuka nakio. No my dad muoyo through my money. Ciana citu ni ithomete, nie ndiathomire, no ciana citu ni ithomete through my money. Wanjiku ni kiti hoya kuri agent uria wa mutwarite bururi-ini uyu kumucokeria gibande giake gia guku bururi-ini oro undu umwe na maratathi mangi ma bata niguo ahote kwambiriria muturire weru. Ni no nyende mathuthurio aria matari na wigiririku maumwo marwa na makanjirwo marwa. Mundu wina wigiririku arugamia atiriri ndwarite ng'ania na ng'ania na ni ndumurumagirira na ni numagirira uria ekaga. Kwa ihinda riri egukorwo akiamukira mataro niguo kumuteithiriria kuhonia meciria mbere ya kwambiriria wira ungi o wothe. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa.